gatagatĩ ka maabitha a borithi na arũrũngani no ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, na borithi marahũthĩra ngasi ya kũruta maithori gũtitimũra makiri ma mbeũ njĩthĩ arĩa maihũrĩte barabara-inĩ ciothe cia mũciĩ ũyũ mũnene. Aingĩ ao makuĩte biringi, bendera, mahũa ma mbĩrĩra hamwe na mbica cia aruna ao arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka mũthiru. Nĩ mũthenya ũroneka gũkorwo ũrĩ mũraihu mũno, kuona kũringana na ũrĩa makiri ma ayuthi maithiĩ na mbere na kwĩyumĩria na njĩra nene mũno, ũndũ ũrĩa ũgũcũngĩrĩria ndũgamano nene gatagatĩ ka maabitha a borithi na arũrũngani. Atongoria a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa gatagatĩ ka angĩ aingĩ, onao matitigĩtwo na thutha mĩrũrũngano-inĩ ĩno. Chief Justice David Maraga, Okiya Omtata, Babu Owino, onao nĩ amwe a arĩa onao marĩ mĩrũrũngano-inĩ o ĩno. Ũũ nĩguo maũndũ mahana mwĩroreri mũciĩ mũnene wa Nairobi. Yakudanja! These are the heroes of Kenya. Gen Z! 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 Viva! Viva! Gen Z, viva! Viva! Ũguo maũndũ makĩhana mwĩrori wa Kiwihot News TV, thiĩ na mbere na gũ subscribe, kũ-like, gũ-share ũndũ ũmwe na gũ-comment nĩguo tũkorwo tũgĩkũrehere marĩa mothe megũkorwo magĩkunũka marĩ mahiũ matarĩ marahora. Ĩno nĩ mbarĩ ya Nyamĩnyamaga guys, stay tuned for more updates.